Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa muthe na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko tungeti uria biacara irathi na mbere na kwigario na gwiraga ndi mwonjire na mbe mweng'ang'a wa Njoroge na itana kwira umuthe nguceretie ku na mugeni witu niki areka nyambe thome ndumiriri cigano na kuria kwa SMS yakwa ya 22488 undu na kuria kwa Facebook ya Ng'ash Njoroge na ya Inoro TV nyambie na mundu gwitwo Resho Gicuki ni ngatho muno Anthony Shele asante sana John Muriuki acio marugamirire aria aingi mokete kuhitukira njira cia kwa ngurani cia ukinyaniria very good. Umuthe nguceretie kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Ruiru ndemanitie na madam wa bata muno witagwo Lea athondekaga coka ndari mwarimu riu Lea njokia kuraihu muno akihuthagira coka twa guthomithia na Lea athondekaga coka ngwiciria gitonga no kimonie coka ria turari uhoro waguo ona gutuika tukora na njira ndikarikiru tugithi na mbere na tabarira asante sana. Koguo riu uguo kuita namba yakwa SMS ni 22488 na haria ha Facebook ni Inoro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Ndika niyo yati bururi wa Kenya ukoragwo na mathukuru ma muthingi matokiwa ni ma thirikari makiria ma 30,000 na mamathe korwo makoragwo makiria ma macukuru 10,000 riu no akiona market ya coka uria kihana ria ne gutwira uria ambiriirie na hiyo na thoko yake ikire mwena ureku. Karibu sana aria thiini wa session ya Inoro TV ukigeithia roreri itu muthenya wa umuthe na witamburukie wega na ugitwire uria wikaga na njira ndikathikiru tondu ni ona gutema ndagitema muriega eroreri kwa maritwa njitagwo uria wari wa munio kambuni itagwo wari gypsum wira witu ni guthondeka coka wa mwarimu wa thukuru. Ria idea kana riciria ria gwiciria riu uthondeke macoka ni kuria kuma na hihi ona hau kabere mbere ya ukite guthondeka coka ni kiwekaga? Mbere yo ndathondekaga conis cia nyumba ni decoration iria ikiragwo mena-ini ya nyumba ni ndathondekaga iyo na bei igiuka ikigwa na ndari na excess ya gypsum iria niyo ithondekaga conis ungiuria niki kingi ingithondeka kumania na product iyo hau niguo riciria ria guthondeka coka riokire. Ndanjirie January mwaka uyu riu riciria riu ria guthondeka coka riu niguo kumania hau ngiona ni njegega gukira kiria ndathondekaga mbere-ini. Coka toguo wakiuga gwithondeka na urakiambiriria mwaka uyu toguo waiga of course ndwagikomirie ukirota rucini ukiroka ugithondeka coka no nginya ukorwo he haria wakirutire ugi na ujuzi uyu hihi no nyende undaririe niko kou ni guthomera kana ni handu wagithirio ukiigua kana gwathiria atia? Coka uthondekagwo na product itagwo gypsum kana plaster of Paris. Ugi uyu ndiuge ni kwibundithia ndebundithirie online itagwo YouTube learning ngiona gypsum kana product ino to ni ndari huthira wa kumitumira mbere-ini yoyaga form o uria wa shape uria wa mithondeka niguo yumagira. Koguo ngiona ni wega kugura macini ya guthondeka coka to ni njui uria product iyo ikoragwo. Undu ucio wa mwanya muno ndirona andu aitu makinjira haha mere ni uhoro wigie mutaratara wa guthondeka coka ndaigua gweta uhoro wigie gypsum ni ugutwira yukagira ha na ndeto cia muthemba ta ucio hihi mutaratara ukoragwo hana atia nigetha riu mwisho wa uhoro mwarimu agicoka na hota gwithomithia arutwo kirathi? Gypsum kana POP ndiri in Kenya so tuguraga product itu kuma Egypt koguo no muhaka ucarie mundu urami importing to the country niguo ugie access nayo. Gypsum as a product ni kindu gitumikaga guthondeka indo nyingi koguo coka ona tungi uthondeka ni one of the products ya kuma kwi plaster of Paris. Process ya guthondeka coka uyu ndikoragwo na oro muingi. All you do ni ku mix mundu amixaga na mai ugacoka ukamiitirira into the form that you want
nĩ yongagĩrĩrwo product ĩngĩ ĩtagwo calcium carbonate nĩguo ĩteithie coka kũnyita wega. Product ĩno ya mixwo na maĩ yaitĩrĩrwo into kĩndũ kĩramĩhe ĩyo form, nĩ tũcokaga tũkamĩũmithia na riũa nĩguo ĩgakauka. To ĩ harĩa nĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno, tũkamĩeterera, tũkamĩiga riũa-inĩ nĩguo ĩkauke. Yarĩkia gũkauka nĩguo rĩu tũcotaga out, tũkarora iria njega, iria cithũkĩte cikaigwo kando, iria njega cigabangwo wega nĩguo tũgeka rĩu gũ-pack into packaging itũ ĩrĩa twĩnayo. Kuma hau rĩu marimũ no ahote kũgũra kana thukuru kana ona companies iria cirenda kũ-distribute. Rĩa of course nĩ tũkĩũĩ coka ũkĩhũthĩkaga mathukuru-inĩ, no nyende ũnjĩre market yaku ũhotaga gũkinyĩra mathukuru atĩa? Hihi no ũthiaga walk in ũkaria na arutani magagĩkũhe orders, kana hihi ũhũthagĩra njĩra cia mũthemba ũrĩkũ gũkinyĩra client yaku? Kumana na ũrĩa product yakwa nĩ njerũ thaa ici in the market, nĩ hotete gũkinyĩra mathukuru marĩa njũĩ, ngamera ndĩna product ĩno nĩ mũkũhota kũngũrĩra. Also nĩ njĩkĩte online marketing, ndĩ Facebook, ndĩ Twitter, arĩa mangĩenda kũgũra product ĩno twĩtagwo Chaki, koguo no manyone kũu. Rĩrĩa ndĩrona haha SMS yakwa, andũ makĩnjũria, mĩrori akanjũria hihi toria rĩa kana anake anini nĩ amaheaga training no mende gũthoma na kũmenya ũrĩa coka ũthondekagwo, hihi nĩ ũkoragwo na mweke ũcio wa gũthomithia andũ ethĩ? Nĩ nguga andũ arĩa tũrutĩte wĩra nao nĩ ngeretie kũmabundithia ũrĩa coka ũngĩthondekwo, na nĩ ngwarĩrĩria ũhoro wa product ĩno ĩrĩa nyingĩ in the country thaa ici ti itũ, nĩ ya kuma na nja. Tuge ona 1% tũtirakinyia 1% ya kĩrĩa kĩrarehwo in the country, na gũkinyĩrĩra harĩa tuge ndora ĩrĩ thaa ici nĩ gũkorwo ĩ hinya mũno kũrehe product ya kuma na nja kwĩ arĩa marehage, na hau nĩho tũretia at least support kidogo, andũ mone kana nĩ megũteithĩrĩria local products iria cira manufacture in the country, mahote gũtũgũrĩra nĩguo na ithuĩ to grow kuma hau. Go train andũ nĩ ngeretie, na gima ona tũrĩ o anini, he arĩa mũndũ ũngĩenda kũmenya gũthondeka coka ndirarega no ndĩmũbundithie. Kĩa mũthia, ta ũrĩa ngugĩte tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Kenya ĩ mathukuru makĩria ma 30,000 ma mũthingi na makĩria ma 10,000 ma thekondarĩ. Iyo nĩ market nene mũno, na coka ũrĩa mũingĩ mũno nĩ njũĩ umaga nja wa bũrũri. Ndiũĩ hihi nĩ atĩa ũreciria thirikari ĩngĩmũteithĩrĩria ta local manufacturers nĩgetha mũkĩone thoko na mũkĩrandũre ona economy ya bũrũri? Harĩa ta rĩu niĩ ndĩ at the moment ndingĩhota gũ-supply mathukuru mau mothe, tondũ ndithondekete coka wa capacity ta ĩyo, no nyende a particular percentage. Tuge ta rĩu for example thukuru cia Kiambu County, njĩrwo ũrĩa twarĩra thukuru ciothe cia public cia Kiambu County coka. Ũguo ndingĩaga kũjikakamua hote gũkinyĩra handũ ta hau, na kũringana na ũrĩa coka ũrĩa ũrehetwo into the country, bei ya coka ũrĩa niĩ ndĩrendia na ũrĩa ũrarehwo in the country nĩ ũiganaine. Koguo ndirona ĩngĩkorwo kwĩna ũritũ wakwa gũ-supply mathukuru marĩa meho coka ũyũ wakwa. Thank you so much Leah, wĩra waku nĩ mwega mũno, nĩ watũkenia na nĩ wanjokia kũraihu mũno rĩrĩa ndakĩrĩ mũrutani. Ndona kũrĩa coka wakiumaga na ũrĩa ũgĩthondekagwo. Asante sana, na ngwendithĩrie gũtherema makĩria thĩinĩ wa biacara yaku. Nĩ ngatho. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩyonera na nĩ wakĩiguĩra ũrĩa Leah agĩkaga na ũrĩa ambĩrĩirie. Rĩu nĩ waigua in fact na mweri wa mũgwanja thaa ici, kuga na mĩeri mũgwanja kuma ambĩrĩria wĩra ũyũ wake, na nĩ arathiĩ akũrĩte. Ũngĩenda gũthomithio gũthondeka coka, arĩa arĩ haha nĩ egũgũbundithia, na nĩ ngatho mũno. Hihi nĩ ũĩ atĩ mabũrũri ma Faranja, Denmark, Belgium, ũndũ ũmwe na Njerumani
nĩo mendagia coka na gĩkĩro kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ndĩroĩ rĩu nĩ wamenya. Asante sana. Rĩu no tũmaĩ ngũnyua, nĩ ndĩracoka o rĩu iraikara mũno gũthomithio lesson ĩmwe njũke. Asante sana, nĩ ndĩroka o rĩu.